Mwathani arogocwo. Mwathani Jesu agocwo ringi. Karibuni nyumba ya Mwathani niguo tugoce na tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kiumia kiega ona gutuikaria gutukinyiria muthenya wa muthi tucemanie. Rwimbo rwa kuhingura service itu ni namba 2, namba 2 ciothe iria njeru na ruria rweru na ruria rukuru. Namba 2 kwaya tutongoriei please. Jehova ndukanduithie uri na marakara ona kana uherithia ni uria ururite. Thana gukirerwo ciumaga kwi Ngai Mwathani witu ni undu ithue ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu. Tugere njira cia watho wake uria atwathite. Tuthii na mbere na mahoya. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mahia maitu maingi na maganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimbũragire
na ngoro tumumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, ona ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩtwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ maitũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye igũrũ, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra cia tũtura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire ona merirĩria macio, tũhĩtĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa matagĩrĩirwo gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩrĩte, no rĩ Mwathani kĩrĩra rĩthaithia arĩa maheo tweta mũno ũndũ wake itikĩra gũtũma tũũre tũkũrũmĩrĩire tũhathingu tũrahoreru tũrakũrĩa mũreri gocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuorehe mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra na twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũrũmũra iromo citũ, Mwathani hiwe ũtũhonokie, tũkũgoca Ngai na rwĩmbo namba 230 na iria ngũrũ nĩ igana rĩa 180, igana rĩa 80.
Tuikare tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Mbere tukuriona thiini wa Ezekieli 37 kuma kamuhari ka mbere kinya ka 28. Ezekieli 37:15 ginya 28. Aria tuonete no tuthome. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra oro rĩngĩ, ngĩigua atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩyoere gathanju ũcoke ũkandĩke igũrũ atĩrĩ, gaka nĩko ka Juda ona ga ciana cia Isiraeli iria irĩ thiritũ yake. Ningĩ woe gathanju kangĩ ũkandĩke igũrũ atĩrĩ, gaka nako nĩ ka Yusufu na nĩ gathanju ka Efraimu ona ka andũ othe a mĩhĩrĩga ya Isiraeli ĩrĩa me thiritũ nake. Ningĩ ũcoke ũtũnyitithanie o kamwe na karĩa kangĩ, tũtuĩke rũthanju rũmwe, nĩgetha tũikare twĩ rũthanju rũmwe twĩ guoko-inĩ gwaku. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia andũ anyu ikaria nawe, ikwĩre atĩrĩ, kaĩ ũtangĩtuonia ũrĩa maũndũ maya ũreka matariĩ? Ũgĩcirie atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kuoya ngoya gathanju ka Yusufu karĩa karĩ guoko kwa Ibrahimu o hamwe na mĩhĩrĩga ya Isiraeli ĩrĩa ĩ thiritũ nake, njoke ndĩkanyitithanie na gathanju ka Juda, ndĩtuoe ta rũthanju rũmwe, nao magĩe rũmwe ndĩmanyitĩte na guoko gwakwa. Natuo tũthanju tũrĩa wandĩkire igũrũ rĩatuo ũgakorwo ũtũnyitĩte na guoko wĩ mbere yao, magĩkwĩonagĩra na maitho mao. Ũgĩcoke ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩ, nĩngaruta ciana cia Isiraeli ndũrĩrĩ-inĩ o kũndũ kũrĩa ihurunjũkĩire, na nĩngacokanĩria ciume ndwere-inĩ ciothe, ndĩcirehe o gũkũ bũrũri wacio kĩũmbe, na nĩngaciruta na nĩngacitua rũrĩrĩ rũmwe irĩ kũu bũrũri ũcio, o kũu irĩma-inĩ cia Isiraeli, nacio ciothe igathamakagĩrwo nĩ mũthamaki ũmwe, nacio itigacoka gũtuĩka ndũrĩrĩ ingĩ ona atĩa, ona kana icoke gũkayũkanio ituĩke mothamaki merĩ onarĩ, ona kana icoke gwĩthahia cio nyene na mĩhianano yacio ya
ya kuhoyo ona kana ciethahie na maundu macio maria mathure ona kana cithahie na maundu macio ma kwagarara watho. No riri nĩ kũhonokia ngahonokia harĩ ũhoro ũcio wothe wa kũhutarĩra ũrĩa watũmire mahĩtie honokia harĩ ũhoro wacio wothe wa kũhutatĩra ũrĩa watũmire mahĩtie. Ndĩcitherie o gũcitheria nĩguo ituĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wacio. Nake Daudi ndungata yakwa nĩwe ũgatuĩka mũthamaki wa kũmathamakagĩra. Ningĩ othe magĩe na mũrĩithi ũmwe, ona ningĩ marũmagĩrĩre matuĩro makwa ma cira, ona mamenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa, ngĩrĩre matuĩro makwa ma cira, ona mamenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, ona maciĩkage, nao nĩmagatũũra bũrũri ũcio ndaheire ndungata yakwa Jakubu, o kũu mathoguo matũire, nao matũũre kuo ona o ene, ona ciana ciao, ona ciana cia ciana ciao, tene na tene. Nake Daudi ndungata yakwa ĩtũũre o mũnene wao o tene na tene. Ona ningĩ-rĩ, nĩngarĩkania kĩrĩkanĩro nao kĩa atĩ kũgĩe thayũ, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gitũ nao gĩtũũre mĩndĩ na mĩndĩ, na niĩ mwene ndũũre ndĩmarũmĩrĩire kĩrĩkanĩro kĩu, na ndũme maingĩhe mũno, ona ho handũ hakwa harĩa hamũre ndĩhake hatũũre o kũu thĩinĩ wao tene na tene. Ningĩ gĩikaro gĩakwa gĩgatũũra o hamwe nao, na niĩ nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩikamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamũraga Isiraeli akamatheria, hĩndĩ ĩrĩa handũ hakwa hau hamũre hagakorwo harĩ o kũu thĩinĩ wao tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kei twa appreciate nĩguo tũthomera ithomo. Kanisa madukani, angĩkorwo nĩ mwĩharĩirie mũke mũgathe Ngai na rwĩmbo. Kanisa madukani. Jesu witũ nĩwe nĩ ihiga, Jesu witũ nĩwe nĩ ihiga, ithe rungu rwa ihiga, wanake
twehithe ihiga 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 Jesu witũ nĩwe ihiga rĩakwa ihiga Jesu witũ nĩwe ihiga ihiga anake mwĩhithe rwaihiga ihiga ihiga rĩtakĩnyenye kanake mwĩhithe ihiga ihiga ndĩnja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ngũgocithagie ngĩrĩkũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gĩkundi-inĩ gĩa atheru ndĩrĩkũgocaga kenete nĩ ũrĩa baba unangĩte mbarathi cia mũkwa itũ irima rĩrĩa marenjire nĩ ũratũmire ndĩrĩone na ũraguũrĩria ngoro ĩno njĩra ya ionokero nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ndĩrĩkũgocaga njonore arĩa makũnyararĩte ona korwo matũragio nĩ ũhoti na hinya waku baba ũngĩmahuha no kũhuka makĩhuka mambũrwo tarĩa mũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho nĩguo ndĩinaga haleluya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga haleluya ĩni ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra
nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai ona rwĩmbo rwega. Ithomo rĩa kerĩ nĩrĩo tũgũthiĩ kũigua rĩu. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuonekana kuma marũa ma mbere ma Johana kwambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa kerĩ chapter 2 kwambĩrĩria mweri wa 22 nginya wa 29. 1 John chapter 2 starting from verse 22 to 29. Korwo nĩ muonete no tũnyitanĩre. Ũrĩa wa matharano tiga ũrĩa ũkanaga atĩ Jesũ tiwe Kristo. Ũcio nĩwe mũmena Kristo. Ũcio ũkanaga Ithe witũ na agakana Mũriũ. Ũrĩa wothe ũkanaga Mũriũ ũcio ndarĩ na Ithe witũ. Ũrĩa wĩtĩkĩtie Mũriũ arĩ na Ithe witũ onake. Inyuĩ-rĩ, ũhoro ũrĩa mwarutire kũigua kĩambĩrĩria-inĩ tũragaywo naguo ngoro-inĩ cianyu. Ũhoro ũcio mwarutire kũigua kĩambĩrĩria-inĩ wagĩtũra ngoro-inĩ cianyu. Thĩinĩ wa ngoro cianyu-rĩ, inyuĩ na inyuĩ mũgũtũra thĩinĩ wa Mũriũ ona thĩinĩ wa Ithe witũ. Naguo ũguo nĩguo kĩĩranĩro kĩrĩa atwĩrĩire, o muoyo wa tene na tene. Ndamwandĩkĩra maũndũ macio hahoro-inĩ wa arĩa mendaga kũmũhetithia. Na inyuĩ-rĩ, rĩaka rĩa maguta rĩa mũhakĩrwo nĩwe mũtwĩre onarĩo ngoro-inĩ cianyu, na mũtibatairio nĩ kũrutwo ũhoro nĩ mũndũ. No rĩrĩ, ta ũrĩa rĩaka rĩake rĩmũrutaga ũhoro wa maũndũ mothe, na nĩ rĩa ma ti rĩa maheni. Ona ta ũrĩa rĩakĩmũrutire-rĩ, tũũrai thĩinĩ wake. Na rĩu twana twakwa tũragaywo thĩinĩ wake, nĩgetha o rĩrĩa akonithanio-rĩ, tũgakĩhota kũũmĩrĩria na tũticonoke mbere yake oka. Ongorwo nĩmũĩ nĩ mũthingu, menyai atĩ o ũrĩa nake wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩ aciarĩtwo nĩwe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thutha wa Mwaũra nĩguo tũthomera ithomo. Rĩu tũrũgame ithuothe tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma,
Muthenya wa gatatu akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima gũkũ oke gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mwa Ũgathoriko, naguo ũndũano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo mwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta rĩka gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ gĩcĩo gĩa gũtũigana, na ũtuoragĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, na ũtũhonokie ũtũhonokie ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mbara ya mũthenya. Thara ya muthenya umuthi ni muthenya wa kiumia wa 17 thutha wa utatu. Rekei tuhoe. Mwathani twaguthaitha ati tha ciaku itutongoragie wega hingo ciothe na iturumagirire, na ningi itumage ati tugiage na kio hingo ciothe kurutaga mawira maria mothe mega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tũnyitane ihoya rĩu rĩ hau gatagatĩ twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, na tũtũmĩte tũgĩe kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme mothe mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nego alika praise and worship, matutindĩke hau hangĩ na mahoya, na matwambĩrĩrie na rwĩmbo rwa kũgoca Ngai na worship nĩguo tũgĩe na mahoya. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Mbararia moko uge nĩ mwathani. Mbararia moko uge nĩ mwathani. Riumagarĩro-inĩ rĩakwa ndambararia moko. Mbararia moko uge nĩ mwathani. Mbararia moko maku uge nĩ ahotaga. Mbararia moko uge nĩ mwathani. Mbararia moko maku uge nĩ mwathani. Mbararia moko
ihoya ritũ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, atĩ Jehova ũrurumũkie ngoro citũ nĩgetha tũhote gũgũkenia na gũkũgatha twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ kũmenya wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtũkinyagĩria irathimo ciaku Ngai. Kuona atĩ nĩ ũtũkinyĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũke tũkũgoce, tũkwambararie na tũgwĩte Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũmbe mwathani, nĩ tondũ nĩ kũmenya nĩ tiga nĩ hinya waku Jehova Ngai, ona ihinda rĩrĩ tũrũgamĩte haha Ngai, atĩ tũtingĩrũgamĩte ĩndĩ wega waku gatuĩka wa gũtũigana Jehova Ngai, nĩguo tũgũke tũkũgoce. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twakũgoca Ngai, nĩ twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kwĩneana ngoro citũ na kũrĩ we mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkire nĩguo tũkwambararie mwathani, na tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia maitho-inĩ maku Jehova Ngai, no nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku, ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtwamũra Jehova Ngai, na nĩguo tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku kũrĩ tha mwathani, wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ, wĩtĩkĩre kũigua ithaithana ritũ Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mũthuri wothe ũrehire thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Jehova Ngai, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmarathima mwathani. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wamatuire itugĩ cia kũrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ Jehova Ngai, na tondũ Jehova Ngai nĩ ũmatuĩte itugĩ cia mĩciĩ itũ na kanitha waku mũtheru mwathani, watuĩka wa kũmarehe Jehova Ngai nĩguo makũgoce na makũgathe wa mũthingu. Twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai mũthamaki mwega, nĩguo wĩtĩkĩre kũmahanda kiugo-inĩ gĩaku Jehova Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana nao mabataro-inĩ mao mothe na gũtwarana nao mĩciĩ-inĩ yao Jehova, na nĩguo mahoya mothe marĩhoyaga thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova Ngai, wĩtĩkĩre kũmaiguaga na kũmacokagĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa atumia othe arĩa marĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mĩrigo mĩingĩ ĩrĩa waheire atumia Jehova Ngai, na ũgacoka ũgatuĩka wa kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, wakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũikaranagia nao mũthamaki mwega, mahinda marĩa maratungata athuri na magatungata ciana na magatungata maũndũ marĩa ũmahete Jehova, wĩtĩkĩre gũikaranagia nao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, namo mahoya mothe marĩa marĩhoyaga Jehova Ngai, ũgatuĩka wa kũmacokagĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wa anake na airĩtu ona arĩa me gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũmahanda wega-inĩ waku Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũmatungatĩra ngoro ciao na meciria mao wa mũthingu, arĩa me macukuru na arĩa me college mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre kũmatungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ona arĩa ũhete mawĩra Jehova Ngai, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao mwathani, na tũgetĩkia Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũmahũthĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa tha nyingĩ. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho tũrĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ mũthamaki mwega, tũkĩenda kũrathimwo nĩwe Jehova Ngai, nĩ tondũ tũkire tũbataire mũno mwathani, na nĩ tũrenda gũkuona wĩ mwena witũ Jehova Ngai, nĩ tondũ no tũke ngoro citũ cituĩkĩte cia gũthinĩkana mwathani, nĩguo tũke tũmathie gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Jehova Ngai. Twagĩtĩkia mwathani nĩ ũgwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ, tũgetĩkia Jehova Ngai nĩ ũgũtũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, tũgetĩkia Jehova Ngai ũrĩa ũkĩte ũhinyĩrĩrĩkĩire Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũmũhonokia mwathani, ona rĩrĩa umire mũgikaro gĩake atekũigua wega mwĩrĩ Jehova Ngai, no ũgũtuĩka ũhonio wake rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, gĩtuĩke wega mũthamaki mwega na wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, ũtũhete nĩguo tũke tũkũgoce na tũkũgathe mwathani, nĩ tondũ kwĩna angĩ Ngai mangĩenda gũkorwo marĩ gĩikaro ta gĩkĩ Jehova Ngai, no nĩ tondũ matingĩhota nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamarigicĩirie Jehova, ithuĩ tũgagĩcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ tũraneana arwaru arĩa othe me mathibitarĩ-inĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai, tũkĩmaririkanaga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Jehova, nĩ tondũ we nĩwe watwĩrire through mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Jehova, ũmwe nĩ warĩ wa ũhonio Ngai, tũgakĩmatũmĩra ũcio wa ũhonio Jehova Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmahonia Ngai, ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmaiguĩrĩra tha mwathani. Kwĩna angĩ matarĩ thibitarĩ na me mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmeka wega
kwĩra Ngai ona ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega. Mũthamaki mwega tũkĩririkanaga angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno mũthamaki mwega. Cikaro-inĩ citũ Jehova Ngai kwĩna andũ mahinyĩrĩrĩkĩire Ngai nĩ tondũ wa wagi ũrĩa ũrĩ kuo Mwathani. No nĩ tondũ Ngai ũtwĩraga we wĩ Ngai mũheani. Tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmaiguĩrĩra tha. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai matigatuĩke a gũkaya rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wa wagi wa kĩndũ oro gĩothe Mwathani. No ũtuĩke wa kũmahe nĩ tondũ nĩ ũheanaga Mwathani. Gĩtũikarie Mwathani no twarane na ithuĩ Jehova Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na gũtũkinyĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Tũkĩririkana area dean witũ Grace Jehova tũkamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wa wĩra mũnene na mwega ũrĩa ũmũhete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Tũkagũthaitha agĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra Mwathani. Agĩthiĩ mũthamaki mwega na gũtũkinyĩria kĩrathimo gĩaku Jehova. We mũkinyĩria wega waku Jehova Ngai we na family yake yothe Mwathani. Arĩa mekũraihu na megũkuhĩ Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũmarathimaga mahinda marĩ mothe na mahinda marĩa mothe arĩ gwĩtaga Ngai hitho-inĩ Jehova ũgatuĩka wa kũmũhingĩria ihoya rĩake nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengio nĩ tondũ wa evangelist witũ mũthamaki mwega. No tũramũneana moko-inĩ maku Mwathani na mahinda maya tarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Kũrĩa guothe arĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmũkinyĩria kĩrathimo gĩaku mũthamaki mwega. We na family yake na ciana ciake ciothe Mwathani ũtuĩke wa kũmahe kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ ona wa captain Mwathani thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega Jehova Ngai. Ona mahinda marĩa mothe aratungata madukani Mwathani thiĩ na mbere na kũmũkinyagĩria kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũkaneana ona marĩ leaders aitũ othe moko-inĩ maku Jehova Ngai. Thiĩ na mbere na kũmarathima na family ciao ciothe Jehova Ngai. Na nĩguo mũthamaki mwega mahinda marĩa marĩ gwĩtaga Ngai ũgatuĩka wa kũmaigua na kũmahingĩria ihoya rĩao Jehova Ngai. Na rĩu Jehova Ngai ona ithuĩ tũrĩ ithuothe twĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Getha wĩtĩkĩre gũtũrathima o mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai. Tũkĩneanaga ikundi ciothe cia kanitha moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathimaga Mwathani na wĩtĩkĩre kũmakinyagĩria kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai. Ona thuri othe a kanitha Jehova Ngai nĩ moko-inĩ maku Mwathani. Mahinda marĩa marĩingĩraga mũthamaki mwega magĩcira nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai na family ciao ciothe Jehova. Wĩtĩkĩre kũmakinyagĩria kĩrathimo gĩaku nĩ twagũthaitha. Gĩtũtungatĩre Mwathani no tũhe wega waku Mwathani. Tũkĩmenyaga twĩna wĩra mũnene na mũritũ ũrĩ mbere itũ wa project ĩno ya mũcatha Jehova. Tũkaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte kĩambĩrĩria kĩega Mwathani. Ona mahinda marĩa mothe tũrĩrũgamaga thĩinĩ wa ihinda wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai na tũkĩruta ihiga rĩrĩa tũhetio o mũthenya Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ mwena witũ Mwathani. Ona tũgĩthiĩ na mbere Jehova Ngai na rĩrĩa tũgatuĩka kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ Jehova no tũgatuĩka kũgatha rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Gĩtũikarie wega-inĩ waku Ngai. Gĩtũikarie wega-inĩ waku Jehova Ngai. No tũtungatĩrie o mũndũ na rita rĩake nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagĩka ĩno tũgĩthiĩ na mbere na service Jehova Ngai nĩ tũraneana mũtongoria moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere na kũmũiyũrĩrĩria na wega waku Jehova Ngai agĩtũtwarithia na harĩa gũtũkinyia Mwathani nĩ moko-inĩ maku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku Jehova Ngai. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩguo akĩrũgama mbere ya ciana ciaku Jehova Ngai. Wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩguo tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai tume tũrathimĩtwo nĩwe na tume tũkuonete Jehova Ngai na mabataro maitũ mothe ũtuĩkĩte wa gũtũhingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Gĩtũrathime o mũndũ na rita rĩake nĩ tweneana moko-inĩ maku tũrathime no tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tweneana moko-inĩ maku tũrathime wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũrĩkĩrĩrie na ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe we umĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe tuire na ciaku
kuhoya o ta uria mangitwagirira na ningi athira matuko ma tene na tene na tene. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Natuthiete wega. Thank you so much. And Mungai secretary tuthomere notices. Kanitha muthenya agoco tukunyitite ugeni muthenya wa umuthi wi muthenya wa mbere wa mweri wa 10 na niguria kana kuri na andu magikorwo matucereire mundu tathomaga na ithui na wi hau urugame. Kuroneka ta gutari ithuothe tuigue twi haria hagiriire nyumba-ini ya Ngai. Nitukumumumenyithia uhoro wa extra mile nitwahirwo uhoro wayo ni mutungatiri muthenya wa Sunday na kadi icio ni cianeirwo cell group leaders othe na itura ria Jerusalem na Nazareth na Galili maheirwo kadi 30, Bethlehem, Judea na Macedonia makiheo kadi 20. Mbeca icio mucokaniririe through mutongoria wa itura rianyu niguo coke ikinyire kanitha. O kadi ni 1,000. Mushatha project no turathie na mbere na kungania ihiga na nituracokia ngatho to kiumia ni kwaheanirwo Eagle service twaheirwo 7,330. Kikuyu service 6,900. Ciothe ciaturanirwo igioka 14,530. Umuthi tukwerwo ihiga ni Jane Ng'ang'a. Senior citizen ni magakorwo guku kanitha-ini na fellowship iria kambiriria thaa 4 aramithi na ni gugakorwo na ngwataniro theru. Kwaya ni mekuheo handu matwire uria mekire hindi iria mathiete festival ya cia Sunday. Kiumia kimbere itu ni Sunday school Sunday na ni maraturia tugoka twihariirie kumateithiriria ni undu wa marihi maria menamo ma kuota na maundu maria mangi mabangite na tugakorwo tugitongorio ni Sunday school. Kuma Mothers Union Jumatano ni gugakorwo na fellowship ya Mothers Union kuria St John's Karura ya Dinare na ikanjiriria thaa 4. Atumia ni marorio magakorwo mekirite uniform magacemania kuria Karura St John's. Ni maracoka magatumenyithia ni gukorwo na cancer awareness ni guthomithia uhoro wa murimu wa cancer uria gakorwo kuo kuma mweri 26 kinya 27 October kuria Bishop Kariuki. Nona ni gugakorwo na githimi gia cervical cancer na mundu ungienda guthimwo areandikithia na 200 through charity. Kama ni maracokia ngatho ni undu wa athuri aria manyitanire na kama aria angi kuria Rwaka riria mari na fellowship. Umuthi mundu ungienda kuona athuri ni gugwikika uguo thutha wa service na mundu ungikorwo athomaga na ithwe mugeni na nerenda ku join kanitha ino ni ekurio nake oke one athuri. Ni gugakorwo na kibatithio kia ciana iria cithiiriire kirathi kana andu agima ku kanitha-ini mweri 22 uyu wa 10 na igakorwo service-ini ya Gikuyu. Nacio fellowship ihana tou
Judea magathie kwa Rusenjaga Jumaine thaa 10. Gariri Fellowship tutigakona fellowship tugathie mathiko kuria Gababa. Macedonia matigakorwo na fellowship. Jerusalem magucemania umuthi gwa Salome Gathagu thaa 11. Nazareth nĩ marorio manyitanĩre macakaya marĩa me itũra rĩao. East Africa Revival ĩkuo umuthi thaa 8 kũrĩa St James Kiambu. Kuma kwĩ mũtungatĩri nĩ aroria praise and worship matithie thutha wa service nĩ akwenda gũcemania nao, na mũndũ wothe ũngĩenda kũjoin kĩama kĩu fellowship ya praise and worship onake atithie. Pastoral na mission matithie thutha wa service. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ. Kuma ofisi ya Women Rep nĩ aramenyithania nĩ gũgakorwo na World Mental Health Day ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Kĩrangari Vocational Training Center mweri 10 Jumaine, mweri 10 wa 10 Jumaine, na nĩ agakorwo na aria aingĩ. Mũndũ nĩ kwĩna references cigũkorwo iheanĩtwo ikundi-inĩ ciothe cia nĩguo mũtũmenyithie ũhoro ũcio wega. Kuma county government ya Kiambu nĩ maramenyithania atĩ nĩ kũraheanwo njanjo ya polio mĩciĩ-inĩ kuma kiumia kĩhĩtũkĩte mweri 28 wa kenda nginyagia mweri 2 wa 10 gwĩ ciana ciothe cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5. Hena harambĩ Gibson Kamau Kuria kana Rishuni aretanĩra harambĩ ya thibitarĩ ya John Bogua kana Gĩca ũrĩa ũkomete Kenyatta University Referral, na ena bill ya thibitarĩ ya milioni 4,500. Harambĩ ĩno ĩgakorwo kuo kiumia kĩmbere itu mweri 8 kũrĩa Kĩrangari Youth Polytechnic Gĩkũni kuma thaa 8. Muya Primary School nĩ maramenyithania nĩ maraheana forms cia mũndũ ũngĩenda mwana wake aingĩre grade 1 kana PP1 kuma mweri 2 wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Karura Kanyũngũ Primary na Junior Secondary onao nĩ maroiga nĩ maraheana interviews cia mũndũ ũngĩingĩra grade 1 kuma mweri 18 wa 10, na ũhoro ũcio ũrĩambagĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na mũkorio mwana agathiĩ na pencil, crayon na raba na agatwarwo nĩ mũciari wake kana ũrĩa maikaranagia nake. Hena college ĩrĩa ĩtabanĩci Technical Training College. Kĩminja gĩkĩ tũgũgĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩguo mũndũ ethomere. Kwĩna courses iria maraheana na ĩkũrĩa Karura Shopping Center. Menyithia cia ikuũ. Family ya Simon Gaithe Itotia nĩ mekũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Simon Gaithe Itotia. Tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitare na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ hakuhĩ na Caroline School kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya. Mahoya magakorwo kuo mũthenya wa Jumaine kuma thaa 5 cia mũthenya. Ũyũ nĩ baba wa nyina wa Gaithe wa Ngari ũrĩa umĩte Ngariri. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya mũtigairĩ John Ng'ethe wa Shaga maramũria mũmarere mahoya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Lucy Waithĩra Ng'ethe ũrĩa wahurũkĩire Amerika. Mahoya marekĩrwo gwa mwana wake Mũngai kũrigania na kanitha wa Mwathi. Mathiko matirĩ maramenyithanio.
Famĩlĩ ya Douglas Kĩrũkũ Kahĩa nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Kĩrũkũ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi mweri 28 thibitarĩ ya KU. Nĩ marorio mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9, na nĩ maraiga mena mbiri ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte 664, na nĩ magakorwo na harambĩ kiumia kĩmbere itũ. Mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha. Haha ndĩna marũa ma Leslie Evans Kamau, Monica Wanjirũ Njenga, Rhoda Mukami Njogu na Ngugi Eunice Njeri. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you secretary witũ nĩ gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega twĩthagathage nĩguo tũrehe ihiga. Jane Ng'ang'a, karibu. Mwathani agocwo. Ũrĩaga kanitha? Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Mũmbu wa Ng'ang'a, na makĩria ma ũguo nĩ nyendete Mwathani Jesũ tondũ nĩ ahonokirie. Ti kwagĩrĩra ndagĩrĩire, no nĩ tha ciake ciarĩ nyingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ngĩigua nani kũmũrũmĩrĩra, ona gũtũũria ũtheru na ũthingu, tondũ nĩcio ikahingũrĩra mũciĩ ũcio wa igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩngenete mũno mahinda-inĩ maya ndĩ haha ngĩũka kũmwĩtia ihiga, tondũ nĩ kũmenya ndĩramenya o wega wĩra wa Ngai ndũkoragwo wĩ wĩra wa ũkombo ona hanini. Na rĩrĩa kwĩragwo ti wĩra wa ũkombo nĩ kuga nĩ wĩra ũkoragwo na irĩhi. Rĩrĩa tuoka kĩondo-inĩ gĩkĩ tũkaga tũgaikia kĩrĩa twĩnakĩo, no nĩ tumaga na irathimo nyingĩ mũno, na ũngĩkorwo ndũrĩ waciona weterere nĩ igũka. Ona rĩu niĩ ngũmwĩra mũhiũhahiũhe, mũkinye mũkinyĩrĩirie, mũke mũrehe ihiga, nao mũmenye nĩ ihiga mũkũrehe, no nĩ mũkũinũka na irathimo cianyu na cia ciana cianyu ona njiarwa cianyu ciothe. Mwathani agocwo. Kĩrehe ihiga.
Rekei tu appreciate Jane rĩngĩ nĩ gũtuoera ihiga. Onawe waruta Ngai akũrathime mũno na no ndũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio. Rĩu nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ na haha ngũnengera chairlady wa kwaya nĩguo tũtware hau hangĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngiaria ũguo choir members mũke nĩguo tũ present nyĩmbo iria twainire mũthenya wa Sunday. Nĩ tũtũmire tũgĩthiĩ Ndenderũ na nĩ twathire na tũkĩina, twainaga nyĩmbo 4. Nyĩmbo iria tuokire nyĩmbo 3 tũgĩũka namba 1 thĩinĩ wa Chidikonarĩ. Na rwĩmbo rũmwe tũgĩũka namba 2 na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte na tha ciake. Nĩ twaheirwo iheo iria twaheirwo hĩndĩ ĩyo twa present, tũkĩheo thani 18 na tũkĩheo kĩbũyũ kĩa overall. Nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa arimũ aitũ arĩa matũrutĩte haraihu mũno. Twĩna teacher Anthony ũrĩa ũtũthomithĩtie na tũgakinya hau tũkinyĩte, na twĩna teacher Kim ũrĩa tũrĩ nake ihinda rĩrĩ, na tũrĩ na teacher Rose ũrĩa onake ũtũnyitĩrĩire hanene mũno. Koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Challenge ĩrĩa nene twĩnayo nĩ men. Mũtungatĩri twĩna thĩna wa men. Na comment iria twaheirwo nĩ njega mũno tondũ nĩ ithuĩ twatongoririe. No twĩna thĩna wa tena na twĩna thĩna wa base. Koguo we wĩikarĩte hau na no wende kwaya itũ ĩthiĩ na mbere, mwĩtĩkĩre gũka mũtũnyite guoko nĩguo tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Nĩ tũgũthiĩ diocese, nĩ tũgathiĩ diocese kũrĩa Ndumberi na tũgathiĩ mweri 20 October. Koguo mũthiĩ na mbere na gũtũhoera Ngai nĩguo tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Members, ũkai tũgoce Ngai. Yeah.
Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrutĩte wĩra mwega. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Mũtigĩtũhe rũhĩ rũngĩ rũmwe. Angĩkorwo ndũrĩ wa kwaya na nĩ watũtwarĩte macindano gũthiĩ gũtũ support, kai ndĩrĩ rũgama. Angĩkorwo nĩ watũtwarĩte macindano na ndũrĩ wa kwaya, no kũrio rũgame. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũtũtwara. Ate? Ndaina nĩ okĩte. Ndakĩrũgame akĩrĩ kuo tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ gũtũtwara. Andũ akaga maroiga atĩ ũnjoine kwaya Ndaina nĩguo maragwĩta. Ĩria ndini ũnjĩtĩkĩrie njĩte otakoro ya kũjoini kwaya ndagĩka ĩno. Mũndũ igua nĩ endete mũno kũjoini kwaya na nĩona nĩtweka wega ũmũthĩ nĩguo arajoini. Njĩte otakoro ndagĩka ĩmwe ya kũjoini kwaya. Hatirĩ process no gũka haha. Tuinage nawe na nĩtũkwamũkĩra oro rĩu. Karibuni. Ate? Ndaina atĩ ũke. Thank you. Mũndũ ũcio ũngĩ waigua Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ twĩkĩte wega na to athuri tu ona ladies tũtiganĩtie. Karibuni. Magua atĩ ũke ũikare mwena ũyũ. Mami wa Mambo. Mami. Mambo angĩkorwo wĩ kuo nĩ ũretwo haha. Mr. Mambo, if you are in. Angĩkorwo ndarĩ kuo. Haya tũtiganĩtie. Gentlemen, karibuni. Nĩota call ya kũjoin kwaya. Reke tũtige gũkũgweta tondũ nĩ ũgwĩtwo. Ithe wani nĩ ũretwo haha. Ũke ũteng'erete. Mr. Gitonga nĩ ũretwo haha. Ũke ũteng'erete please. Ũcio ũngĩ. Ithe wa Lucy, ndĩraigua ithe wa Lucy. Nĩ tũkũmwĩta tondũ nĩ tũmũthaithĩte mũno. Na tondũ tũmwendete ũngĩona ũgĩgwetwo nĩ andũ acio nĩ makwendete. Ona teacher Eunice ũngĩũka haha no wĩke wega mũno. Teacher Eunice tafadhali. Teacher Eunice. Men. Men. Nĩtũigania. Nĩ megũka. Thengio mũno. Ĩria ndini agĩũka kwamũkĩra andũ acio. Nĩngũria Baba Sera. Okere andũ acio kiugo kĩmwe. Baba Sera, tafadhali. Ĩria ndini ũke twamũkĩre andũ acio. No mahoere. Mũthuri ndamwĩta tondũ nĩ motivator mũnene mũno thĩinĩ wa kwaya na nĩ atwĩkĩraga hinya mũno. Nĩkĩo ndamwĩta oige kiugo kĩmwe na rĩmwe ona nĩ aritũhagĩrwo tondũ rĩngĩ nĩ gũkorwo marĩ anyinyi mũno thĩinĩ wa base. O tũrĩa na ithuĩ thĩinĩ wa tena tũrĩ anyinyi mũno na tũrenda gwĩka wega no mĩgambo no mũhaka ĩnyitithanio nĩguo yũke wega. Mũthuri ũyũ nĩ motivator mũnene mũno witũ. Karibu Baba Sera. Thank you. Muriega. No, niĩ na Baba Gaki we are over 80. 80. It's a challenge kuri mwana citu. Thank you. It's a challenge kuri mwana citu
na athuri arata aitũ na arata akwa mũno kanitha wa Chira na acio angĩ, please, wĩra wa Ngai nĩ ũramũita. I'm at my sunset, nikienda nani atachukua mguu wangu? Please, ona inywe atumia na airĩtu na anake, kipenda roho ufanye nini? Karibuni mure nyama bichi iliyo tamu. Thank you. Thank you muno Baba Sela niguo warĩria andũ acio. Nĩ kwenda kũricognize arimũ aitũ twambĩrĩirie na Teacher Rose Rugama. Cio nĩ mwanyitire guoko mũno ndoka kwaya na akĩni support mũno na nĩ kwĩrutĩra erutagĩra mũno mahinda mothe na nĩ mũndũ wa bata mũno tondũ arimũ matũruta twatigwo tutanyitĩte wega egũtũkwega mũno gũtũ very sharp kũnyita mũgambo wothe. Mwapreciate rĩngĩ. Teacher Anthony mwalimu witũ kasimama na Teacher Kim uka na haha oneke ndũroneka. Andũ acio nĩ marutĩte wĩra wa bata mũno. Ndũrarĩ ũhoro wa itherũ nĩ gũcaria nginya backup tũmũgĩrĩte kũnene mũno. Tũracaria nginya backup nĩguo tũkinye hau tũkinyĩte. Ndũrarĩ wĩra wa itherũ nĩ ũndũ ũrarutĩirwo mũno na tũkoimaga gũkũ nginya ũtukũ na nĩ marutĩte wĩra wa bata mũno. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Rĩu tũrorete diocese koguo mwĩna wĩra mũritũ wa kũruta na mwĩna wĩra wa bata. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũtwara hau mũtũkinyĩtie. Andũ arĩa angĩ ngũcokeria ngatho karaithi nĩ andũ a kwaya. Ũmũthĩ ndina kĩbuku nĩ niĩ treasurer wa kwaya na ndĩrakua kĩbuku. Andũ aya marutĩte mbeca makaigua wega. Marutĩte ndoka na kĩbuku ngaikara hau mũrango-inĩ ndũngĩrahĩtũkire hau. Kuo Ngai amũrathime mũno makerutĩra mahinda mao makeruta indo ciao na twĩna ciarĩrĩ nangĩ haha rĩrĩa ciahana ta ciaga ciarĩrĩ akanjĩra na ũke na ngiri na mwarimũ egũkĩinũka na betũrũ no arĩkĩnyua na ũke na kĩna. Thank you mũno nĩ kwĩrutĩra na mũtikanogio nĩ wĩra wa Ngai. Andũ acio majoin kwaya mũtigĩũke hamwe mũkĩrwo nĩ area dean. Kairĩtu kau nĩ kamwe karĩa karatũinithagia Thank you muno tondu nĩ mwetwo na mwetĩka. Mĩtano nĩ mĩingĩ na Ngai ahũthagĩra njĩra nyingĩ na no wage kwĩona wonwo. Koguo rĩu ongo ndũrĩonaga nĩ wonwo na Ngai nĩoĩ gĩtũmi na kũndũ ũguo nĩ ekũmũhe hinya wa gũtungata. Kwaya itũ bado ĩrĩ ona shortfall ya mĩgambo ya tena na bass. Kũndũ ũguo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ athuri angĩ aingĩ mũno mangĩina. Twĩtĩkĩre gũtuĩka volunteers nigetha tũhote gũkũria wĩra wa mũgambo ũcio. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ wagĩrĩirwo kũina, wagĩrĩirwo kũinĩra Mwathani. Na tondũ twagĩkua tũtikaina rĩ, mũtikĩreke tũina rĩu twĩ muoyo kana itoguo. Tũgoce Mwathani rĩu twĩ muoyo. Andũ a kwaya tondũ andũ aya nĩ magĩũka mũkĩmenye nĩ hĩndĩ maingĩra kĩrathi. Koguo mũndũ wa 8 na wa 1 matigĩtwaranaga ũndũ ũmwe, matwarithio kahora nginya magĩkinye harĩa mũkinyĩte. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega na nĩ ekũmarathima turĩ imaru. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa mũno tondũ ũratwĩra atĩ wĩra waku nĩ mũingĩ mũno no aruti nĩ anyinyi. Na Mwathani we nĩwe wĩtagĩra andũ aku ona ũkamahe ũtungata. Andũ aya Mwathani marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũretĩkia mekuo na ũndũ wa mũbango waku. Arutwo aku Mwathani tio meĩtire
niwe wametire tondu ni wonete kindu kiari thiini wao. Naya Mwathani ti kwita meita, ithe witu wa matu-ini turetikia niwe wameta ugereire kuri other choir members tondu ni wonete kiria gi thiini wao. Twaguthaitha Ngai we uheanaga hinya, witikire kumahe hinya. Nituwi utungata wa kwaya ni ukoraga for a lot of sacrifice. Ithe witu wa matu-ini twakuhoya nigetha ithe witu wa muoyo umakuithie murigo no umahe wendo na uyurie ngoro ciao kio nigetha mahote gugutungata makimenyaga wega ati wira waku nduhanaine na wira wa ukombo. Kimarathime Mwathani, umeruhirie hinya, umaheage mahinda, na ithe witu wa matu-ini ona umahe uhoro wa kunyita, na nigetha riria riothe megukorwo magitungata wira-ini uyu magocithagie ritwa riaku. Twakimamukira riu thiini wa gikundi gia kwaya kanitha-ini witu wa St. Mark's Mukui, thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Wali mwana kwaya ni kura worite onae wali mwana kwaya hindi ni uri waina kwaya ni ukuini uria inagwo mrembo nae ni urokire wali wa kwaya rimwe ugicoka ugithie chini ya maji. Haya, wali wa kwaya hindi imwe. Haya, andu acio matikiri ageni no noko matikiri akwaya githe to makiinaga ona ningi ukahau kwaya-ini tiuno ingi kiina kondu oguo Ngai amurathime na mwike wega mugithie na mbere gutungata. God bless you. Kindu kiria mundu endete ni akirwagirira. Ni tuona muturi ni ari passion ya kwaya nginya riu iganie gwita altar call na altar call yake ni njega tondu no yakigia na umithio. Koguo thank you very much. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you. Thank you Area Dean gutuamukirira andu acio na ndikiri na wira muritu muno tondu nitugithie diocese na no turakiuga mihuko no iguthwathwo. Koguo Area Dean nditeganite nawe na PCC, koguo mutu support haria turi mukorerera tondu nitugithiete na tukakitindikwo muno. Andu acio na mungikorwo Ngai amurathimite undwarire handu no ngene muno. Riu ni ihoya ndamwikiria mundu ngindwarira andu aya kwa handu no ngene muno mathie na mbere na kuina no makiria muno muthie na mbere na gutuhoera niguo tuhote gutungata Ngai ona kugatha Ngai na nyimbo na cionanie ciiko ciake wega wake. Na ngwenda gucokeria ngatho muno timu ya English Service ndikane mathire ndu acio me RK na timu yaku rugama Anjoroge na Mike na Siage na Madam ari go English Service andu acio ni marire mathia practice yao ya English Service no ne maretikira guthie practice maita meri marikia yao na moke gwitu. Ngai amurathime muno. Kuwa Njoroge na Siage ari othe wa English Service uronekana mu mageithie muno na mumere thengi muno ni mwamona ha makina na ari angi matarahota gona mutugucirie niguo tuhote gutindika. Ngai amurathime muno. Riu ni hindi njega. Asanteni sana ya ngatho. Uko wina ngatho kwenda gucokeria Ngai ngatho gicunji gia 10 kana ngatho yothe winayo ni ihinda riega tugie na rwimbo niguo andu moke tukuina rwimbo iria njeru 323 na iria nguru 257 tithe.
tukwenda gugucokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya Mwathani warehe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha moke magũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ makuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Thengiũ Baba nĩ tondũ nĩ ũmatanahĩire, wĩra wa moko mao nĩ ũmarũmĩirie Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa kũmahe gĩcunjĩ kĩa 100 na njĩra ya gĩcunjĩ kĩa 100 Mwathani ũkamahe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha magũcokerie thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. We ũratũririkania na ũgatwĩra atĩ tũkũgerie na nĩ tũkuona ũrĩa ũgwĩka Ngai. Baba witũ nĩ tũĩ atĩ mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ici ciaku nĩ ũgwĩka maũndũ mega na manene, na nĩ tũĩ ona wĩra ũcio nĩ wambĩrĩirie nĩ gũthiĩ na mbere. Twagĩkũhoya ũmarathimĩre indo ciao ciothe, ũmarathimĩre bamĩrĩ ciao Ngai. Baba witũ ona ũmaingatĩre nyanangi iria cianangaga indo citũ Mwathani ikaga gũkorwo ho. Twagĩkũhoya ũmararamĩrie mĩhaka ya wega waku, ona arĩa mokĩte nĩgetha magũcokerie ngatho itiganĩte Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte kũu mĩciĩ-inĩ. Twakũhoya ithe witũ ũmarathime onao, ona arĩa macoketie ngatho kana makarehe gĩcunjĩ kĩao gatagatĩ ga kiumia, ona arĩa ithe witũ wa igũrũ mena kũu nja maikĩtie thĩinĩ wa paybill. Wega waku ũroge igũrũ rĩao Mwathani, no marathime o kũmarathima ta ũrĩa warathimire Jabezu na agĩtuĩka mũndũ warĩ na maũndũ manene nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Ihinda rĩrĩ tũrenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai. Baba witũ nĩgetha ũthiĩ ũkĩmariragĩra ũcio mũũru, ũcio ũkaga kwananga na gũthũkia thĩinĩ wa mĩciĩ ona thĩinĩ wa mawĩra. Twagĩkũhoya ũrathime biacara ciao, ũrathime mawĩra mao ma kwandĩkwo Ngai. Baba witũ ona harĩa hangĩ hothe hoimaga umithio, Baba witũ twakũhoya gwata biacara, gwata ũrĩmi Ngai. Baba witũ maririkane, na tũkĩhoera aya Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku ũyũ ũrathimĩte na ngũkũ Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arehete maciaro ma mbere thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Baba tũraria kĩrathimo igũrũ rĩa ngũkũ icio ciake. Twakũhoya ũcigitĩre kuma kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na rĩera ona ĩgakora ngũkũ igatuĩka cia gũthira. Twakũhoya onage umithio, ona onage gĩkeno thĩinĩ wa wĩra ũcio wake, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega maũndũ-inĩ manyu mothe. Be blessed. Meciria Bwana Yesu asifiwe. Nĩtwakinya ihinda rĩngĩ tũigua kiugo kĩa Ngai na tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 452 nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Hingo nake our sister Mrs. Kenyanjui nĩwe gũtũhe kiugo kĩa Ngai. Koguo tũrũgame twĩthagathage na tũkĩina rwĩmbo rũrũ noguo tũkũruta iheo citũ cia kwĩyendera, iheo cia kwĩyendera. Koguo wĩthagathage na kĩheo na mũhothi wa kwĩyendera. Kwaya
tũhoe tũrũgamĩte o ũguo. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa haha twakinya, ona gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũtirenda kũgũkua tarĩ o ũndũ wa mũtugo mũthenya wa kiumia Ngai, no nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke, ona ũgatũhe kanya gaka, tũgoka tũgakũgoca, tũgoka tũgagũcokeria ngatho, tũgoka tũkaigua kiugo gĩaku, ona ũgatũrathima. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrahoya kũrathimwo nĩwe. Hũthĩra baba witũ ta wĩra wa moko maku, ta ũrĩa mũhoi ekũhoete, na wahũthĩra ithe witũ wa igũrũ, ngumo na ũgoci nĩ cia rĩtwa rĩaku. Ũcoke ũtũrathime na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ndagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ tũkĩambĩrĩrio na tũkĩrĩkia, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tondũ ndahoya njĩtĩkĩtie nĩ waigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndamũgeithia mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ũcio ũhonoketie, ũcio ũhete thayũ, ũcio ũhete mũthenya wa ũmũthĩ, ona akahe kanya gaka nĩgetha njarie kiugo gĩake, ona akahe area dean wega wake, tũkarũgamaga haha ithenya rĩake. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthiĩ ona ihenya kũringana na ũrĩa mathaa mahana, no nĩ ngũgĩthiĩ ta ũrĩa Mwathani ekũndeithia. Njĩtagwo Faith wa Kĩnyanjui, kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ mũgeni na rĩtwa rĩakwa. Nĩ twathoma ithomo ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩthomirwo nĩ Lea, rĩkumĩte thĩinĩ wa Ezekieli, okirwo nduma hakuhĩ, Ezekieli 37, kamũhari ga thĩinĩ ga 15. Twambĩrĩria hau na gũthiĩ na mbere. Ibuku rĩa Ezekieli, Ezekieli ũyũ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ arĩ mũnabii ũrĩa watahĩtwo, arĩ kũrĩa thĩinĩ wa Babylon, na kũu nĩkuo ahũthagĩrĩrwo nĩ Mwathani. Nĩ arĩ mũndũ wa wĩtĩkio, warĩ mũrũmu mũno, na maũndũ make nĩ amonaga na njĩra ya cioneki. Nĩ onaga cioneki na agaciaria. Nĩ aheanaga ndũmĩrĩri na njĩra ya mbica, ona akaheana ndũmĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Nĩ ekĩrĩire mũno ũhoro wa mũndũ gũkua mũrigo wake, kila mtu kubeba mzigo wake, ta ũrĩa tũinaga rwĩmbo, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Siku hiyo inakuja. Nĩ amenyaga atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ũngĩkinya, kila mtu atoe habari zake mbere za Bwana. Na nĩ ũndũ wa ũguo ona akĩaragia ũhoro wa maũndũ marĩa onaga, Ngai nĩ amũteithagia mũno, akahota gũtwara andũ na njĩra ĩyo ya kũmonia mbica na cioneki, nĩgetha mahote gũthoma na ihenya. Twambĩrĩria ithomo rĩu ritũ thĩinĩ wa Ezekieli 37:15. No thĩinĩ wa mũrango ũcio nĩguo Ezekieli arĩtie ũhoro wa mahĩndĩ momũ, ũrĩa erirwo nĩ Jehova athiĩ gĩtuamba-inĩ kĩu kĩa mahĩndĩ momũ na acũthĩrĩrie. Nathi acũthĩrĩria akĩũrio nĩkĩ ekuona. Nake akiuga, akĩũrio kana mahĩndĩ mau no macoke muoyo. Nake akiuga, we nĩwe ũĩ. We ndangĩmenya, no nĩ Ngai ũĩ. Akĩrwo amarathĩre, na akĩratha kiugo kĩa muoyo, na mahĩndĩ mau magĩcokanĩrĩra na magĩcoka muoyo. O ihĩndĩ rĩgacaria ihĩndĩ rĩu rĩngĩ, o ihĩndĩ rĩgacaria ihĩndĩ rĩu rĩngĩ, mĩkiha, mũtwe ũgacaria ngingo, guoko ũgacaria kĩande, ũguo kinya mahĩndĩ mau magĩtuĩka no macoke muoyo, o gwata mĩkiha
nĩ ũndũ wa ũguo ũhoro ũcio ũgatuonia ũrĩa kiugo kĩa Ngai arĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo thĩinĩ wakwa na nĩ muoyo thĩinĩ waku, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩhotaga. Mahinda maya Ezekieli, haha tũthomire ũhoro wa Ezekieli. Ezekieli erirwo oe tũthanju, na tũthanju tũu erirwo oe, akĩrwo oe ka Isiraeli, akĩrwo oe ka Juda, akĩrwo oe tũthanju tũigana ũna, torĩa ngũthoma haha nĩgetha okiro nduma ho ũigue kũrĩa ndĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra oro rĩngĩ, ngĩrwo atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩyoere gathanju, ũcoke ũkandĩke igũrũ, gaka nĩko ka Juda ona ga ciana cia Isiraeli iria irĩ thiritũ nake. Ningĩ woe gathanju kangĩ ũkandĩke igũrũ atĩrĩ, gaka nĩko ka Jusufu, na nĩ gathanju ka Ibrahimu ona ka andũ othe a mĩhĩrĩga ya Isiraeli arĩa me thiritũ nake. Ningĩ ũcoke ũtwĩnyitithanĩrie o kamwe na karĩa kangĩ, tũtuĩke rũthanju rũmwe, nĩgetha tũikare twĩ rũthanju rũmwe, twĩ guoko-inĩ gwakwa. Atĩ akĩrwo oe tũthanju, toguo mbuku ya Ngai yatwĩra. Na rĩrĩa oire tũthanju, nĩ tũĩ atĩ harĩa Ngai arĩ nĩ hagĩaga na unity. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩhunjio gĩakwa-rĩ, ndĩrenda twarie ũhoro wa kwerũhĩrio ngwatanĩro. Kwerũhĩrio ngwatanĩro, na ngwatanĩro ĩyo ĩkagĩa na unity. Nĩ tondũ andũ aya maragĩrio nĩ Ezekieli nĩ magĩte unity. Magĩte unity nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ tũthanju tũtũ ũguo tũragwetwo nĩ mothamaki marĩa marĩkĩtie gwatũkana hĩndĩ ĩrĩa wĩhia waingĩririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Akĩingĩria wĩhia. Ũthamaki ũcio warĩ ũmwe rĩrĩa warĩ ũthamaki wa Saũlũ. Ũthamaki ũcio warĩ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũthamaki wa Daudi. Ũthamaki ũcio warĩ ũmwe hĩndĩ ĩyo Suleiman athamakaga. No hĩndĩ ĩrĩa athamakaga agĩka maũndũ marĩa Ngai onire marĩ moru, na ũthamaki ũcio ũgĩtuĩka wa gwatũkana. Na andũ acio ona magĩtuĩka gũtwarwo ithamĩrio, ona magĩtuĩka kũhurunjũkĩra kũndũ kũngĩ, ona magĩtuĩka gwĩkaga maũndũ marĩa mekwenda marĩ nja ya Mwathani. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo, mahinda maya nĩ tondũ Ngai nĩ atũiguagĩra tha mũno, nĩ endire kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩake na andũ aya ararĩria agereire he mũnabii Ezekieli. Na nĩkĩo amwĩrire oe tũthanju tũu, na twanyitwo na guoko kũmwe ũguo, akĩrwo anyite na guoko, o ta ũrĩa wĩ ũngĩoya tũthanju tũigana ũna. Woya kamwe nĩ ũkũhota gũkoina, woya ga kerĩ nĩ tũkũgĩa na hinya kuna, woya ga gatatũ nĩ ũgũthiĩ kinya ũremwo kuna, tondũ nĩ endaga kuonania gũtiarĩ na unity, na nĩ endaga this time round, ihinda rĩu Ngai atuĩte itua atĩ andũ aya matuĩke andũ amwe na manyitane. Nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ unity yaga, maũndũ maingĩ nĩ magaga gwĩkĩka. Wendo wa Ngai nĩ andũ acio othe amatue rũthanju rũmwe, amanyite na guoko gwake, tondũ unity is power. Tũthanju tũu twĩ twiki tũkahota kunĩka, no twĩ tũingĩ tũtingiunĩka. Na kanyitithanio gatuĩke kamwe gatungu gatingiunĩka, no force ĩngĩ ĩcarĩrĩirio. Na nĩ tũĩ atĩ to ũthamaki-inĩ unity ĩrabatarania, unity ĩrabatarania kila pahali. Unity nĩ ĩrabatarania kinya kwa ĩno ĩraina, tuona nĩ unity ĩratũmire mone namba ĩmwe Mwathani arogocwo kwaya. Tondũ korwo nĩ harĩ na ũhoro wa kwaga unity, ũmwe akoiga egũka Monday, ũcio gakundi kangĩ gakoiga Tuesday, ona mathaa makariganwo, amwe makerutĩra na kũu na angĩ na gũkũ. Unity ndĩngĩrehe success. Unity kwaga ndĩngĩrehe success. Unity nĩyo ĩrehaga success, ona maũndũ magatuĩka ma gwĩkĩka.
ona unity ya mũciĩ onayo ĩrehaga maũndũ manene, ona success. Nduĩkano ya mũciĩ ĩninaga mũciĩ. Ciana ingĩriganwo na aciari no gũthũkaga. Ithe na nyina mangĩriganwo no gũthũkaga. Arĩa tũriganĩtie tũngĩriganwo no gũthũkaga. Tũronire na kũrĩa mwena wa Thĩka gũthũkĩte mũno. Mũtumia ũmwe wa mĩaka 82 years agĩkuĩra nyũmba na akĩnina mĩeri 9. Mũtumia ohire nda na agĩkinya kũheo mwana. Andũ a mũtumia ũcio matarĩ mamenya atĩ nyina wao nĩ akuĩrĩire kũ. Nyina wao nĩ akuĩrĩire nyũmba, na akĩbutha. Ngũkũ ciake igĩkua, mbũri ciake igĩkua, ngui ciake igĩkua, na tũkwĩrwo nĩ atĩ hahĩtũkagĩra ciana ciake gate-inĩ yake, na matingĩũria mamieha, ona jirani matingĩũria nyina wa ng'anieha, tondũ harĩa haga unity ona gĩkuũ nĩ gĩũkaga. Tũkuona hau gĩkuũ nĩ gĩekire atĩa? Nĩ gĩokire nĩ ũndũ wa kwaga unity ya mũciĩ, na unity yaga ona kĩrumi nĩ gĩũkaga. Kĩrathimo nĩ kĩũraga gĩgathiĩ. Ta ũrĩa tũkuona andũ aya mathamĩtio, matirĩ na irathimo mangĩonire na kũu nja hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkanagia gĩgatwĩra atĩ andũ aya mabatarĩte gũkorwo marĩ hamwe, magĩka maũndũ hamwe, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ purpose. Ũcio nĩguo warĩ mũtaratara wa Ngai, ona mahinda marĩa amaheaga mothamaki mau, no mahinda marĩa twaingĩria mehia Ngai witũ agatweherera. Nĩ hacokete hakandĩkwo atĩrĩrĩ, verse 24, mũthamaki wao atuĩke ũmwe na mũrĩithi wao atuĩke ũmwe, na marũmagĩrĩre watho wa kũrũmĩrĩrwo. Wendo wa Ngai warĩ mathamakagĩrwo nĩ mũthamaki ũmwe, tondũ hĩndĩ ĩyo matũkanĩte marĩ na athamaki tofauti. Na thĩinĩ wa Johana 10:6 Jesu akiuga, ndĩna ng'ondu ingĩ itarĩ cia kiugo gĩkĩ, icio nacio no ndĩcirehe, nacio nĩ ikaigua mũgambo wakwa, igagĩtuĩka cia mũrĩithi ũmwe. Atĩ ona kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũguo, atĩ rũũru rũkĩrĩithio rũbataraga gũcokanĩrĩrio. Mweri ũcio ũrathirire ira ũrarĩ wa mũrĩithi, nĩ ningũtiriho mũthĩ na kiugo kĩu ndĩroiga atĩ rũũru rũcokanagĩrĩrio na rũgatuĩka rwa kũrĩithĩka. Ndũngĩhota kũrĩithia mbũri ũcigae imwe citige na kũrĩa Judea, ingĩ ũke gũcirĩithia na gũkũ mũkũi, tondũ rũũru rũu rũtingĩrĩa wega, nĩ rũgũtuĩka rwa kwanangwo, ona ruo nĩ rũgũtuĩka rwa kwananga. Na nĩ ũndũ wa ũguo magĩcoka makĩririkanio atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa 27 na 28 atĩ gĩikaro kĩa Ngai gĩgatũũra gĩ thĩinĩ wao, atĩ nake nĩ agatuĩka Ngai wao, amatherie na atũũre thĩinĩ wao. Atĩ mahinda marĩa twakorwo tũtuĩkanĩte, hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũtarĩ na ũrũmwe, tondũ unity nĩ ũrũmwe, na nĩ tũrĩ na president watindaga akĩaria akoiga ũhoro wa ũrũmwe, akoiga love, akoiga peace, akoiga unity. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ na unity, kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ mahotaga gũthiĩ handũ hanene mũno, na magĩkĩrwo nakĩo gĩikaro kĩu gĩgakoragwo na Ngai. Nĩ tondũ gĩikaro kĩrĩa gĩtarĩ na Ngai gĩtingĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ mehia kũu nĩkuo matonyaga, mehia kũu nĩkuo mathegeaga, mehia kũu nĩkuo matũmaga andũ mathũrane. Na nĩ tũrĩ na rwĩmbo tũinaga rũringaine na verse 27 to 28 atĩ ngũtũũra ndĩ Ngai wao, ngũtũũra ndĩ Ngai wao, nao matũũre marĩ akwa, nĩngamagiria maithori, matigacoka kũrĩra. Ĩni andũ acio marĩragĩra na kũu, makĩrwo macokanĩrĩre, matuĩke kĩndũ kĩmwe, Ngai wao atuĩke mũrĩithi wao, na magĩe na mũthamaki ũcio Jesu nĩgetha amathamakagĩre. Mehia thĩinĩ wa Thaburi 51 na kamũhari ka 11, Daudi nĩ athaithire Ngai mũno,
Daudi nĩ athaithire Ngai mũno akĩmwĩra ndakamwehererie roho wake na ndakamũingate oime nja ya Ngai. Daudi nĩ amenyaga ndĩ mwĩhia ona wanyona, nĩ oĩ kũina rwĩmbo rũu ndĩ mwĩhia ona wanyona, no nĩ amenyaga kũhera, no nĩ amenyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngĩingatwo nĩ Ngai oime nja ya Ngai maũndũ make mothe no mathũke. Na nĩ ũndũ wa ũguo Daudi mahinda mothe nĩ athaithaga Ngai akamwĩra ndakamũingate oime nja yake, nĩ tondũ nĩ amenyaga atĩ oima nja yake gũtirĩ ũndũ mwega angĩcemania naguo. Jesu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratwĩta, na tũrerwo nĩ verse 17, igongona rĩa Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku na roho ũrĩa ũherete. Roho ũcio nĩguo Ngai witũ endaga na nĩguo atairaga. Jesu witũ aratwĩta ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke harĩ we. Andũ aya Ayahudi meciragia atĩ onao maretwo marĩ aiki, no tũretwo ithuothe, ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ mbũri kũrĩa guothe ihurunjũkĩire ciothe igetwo nĩgetha ituĩke cia rũũru rũmwe. Ayahudi meciragia no peke yao makoragwo magĩtwo marĩ owners a maũndũ mothe, no Ngai Jesu nĩ endaga kũmaririkania ona hĩndĩ ĩrĩa aceraga nao, ona rĩrĩa akorire mũtumia Mũsamaria arĩ gĩthima-inĩ. Arutwo ake nĩ mamakire mũno nĩ gũkora akĩaria na Mũsamaria, nĩ ũndũ wa gũkora akĩaria na mũtumia Mũsamaria, na nĩ mamenyaga atĩ Asamaria matianyuithanagia maĩ nao, Asamaria matiikaranagia nao, no hĩndĩ ya mbere ona Asamaria acio marĩ o Aisiraeli, no mĩtugo ĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wa Asamaria makĩhikania na andũ a kũngĩ ĩgĩtũma andũ aya Ayahudi mamamũke na makĩũranwo. Nao acio a Samaria makĩmera, kama hamtaki mambo yetu, hata sisi hatutaki mambo yenu, magikiuga andũ meikarie. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo tũkuona na mũtumia akĩringĩrĩrio kwarĩrio nĩ Jesu thĩinĩ wa gĩthima, we etĩkĩtie acio nĩ acio, nao Ayahudi monaga tarĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gũtirĩ Ayunani na gũtirĩ Ayahudi, ithuothe nĩ tũretwo, ona arĩa mangĩkorwo maingatĩtwo, ona arĩa mangĩkorwo magĩikara na kũu nja atĩ nĩ Asamaria, nĩ tũretwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe. Na nĩkĩo arutwo a Jesu ona andũ nĩ marigagwo mahinda marĩa aririe ũhoro wa parable ya Mũsamaria mwega, nĩ marigagwo kana nĩ kũrĩ Mũsamaria ũngĩkorwo kana Mũsamaria no agĩre. O ta ũrĩa ona ithuĩ tũikaraga, ndũngĩikara kwĩ mũndũ ũtangĩciria atĩ no akorwo mũndũ mwega. Ngoro yaku nĩ yandĩkire atĩ mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩkorwo arĩ mwega. Na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩrĩa Jesu aragia ũhoro wa parable ĩyo ya Mũsamaria mwega, nĩ meyũragia, a good Samaritan, kana Samaritan be good? Mũsamaria no atuĩke mwega? No mbere ya maitho ma Ngai gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mwega, tondũ kĩrĩa gĩtũtuaga ega mbere ya Ngai nĩ ciĩko iria twĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ciĩko iria njĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yakwa, ciĩko iria wĩkaga we thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku nĩcio ingĩtũma ũtuĩke Mũsamaria mwega. Thĩinĩ wa John, ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa John 1 mũrango wa kerĩ 22 kinya 29, ithomo rĩu rĩratwĩra twĩtheme maũndũ marĩa mangĩtũma twĩhie, atĩ twĩthemage maũndũ marĩa mangĩtweherania na wega ũcio wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda gũcommand unity gatagatĩ gaitũ o kũrĩa guothe tũrĩkoragwo, ona kana nĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona nĩ kana tũikaranĩtie na andũ arĩa angĩ ona tũtetanĩtio nao, ona kana nĩ tũgĩthomithia kũu cukuru-inĩ, ona kana nĩ ciana citũ ikũu. Ngai nĩ arenda gũcommand unity
nigetha kugie na maundu magiriire. Mehia matuma unity yage, maundu mothe matuikaga ma gucoka na thutha. Muthenya mweri wa September, we ndiũĩ nĩ atĩa ũkũririkana hihi Ngai aragwĩkĩire. Mweri wa September ũrathirire ira, na nĩtũĩ Ngai nĩ agwĩkĩire maũndũ maingĩ. Nĩ wega tũkaririkanaga na tũgacokia maitho maitũ na thutha, tũkona kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩgetha tũkahota gũthurania maũndũ, nĩgetha tũkahota gwĩthemaga maũndũ marĩa mangĩgiria tũgie na unity gatagatĩ gaitũ, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ. Moritũ makwa tũrerwo tũmatwarĩre Mwathani. Family yaku na mabataro mayo tũmĩtwarĩre Mwathani. Methugunda maku onamo ũhoe Ngai. Ona riboti icio njũru ũnyitĩte, rĩmwe twanathiĩ kinya kwa mandagĩtarĩ na tũkaheo bad report, no twaingĩria Ngai witũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio, maũndũ mau mothe magatuĩka mega na magatuĩka ma kũhũtha. Ona kũrĩa kũritũhĩte, ona kũrĩa kwagĩte, tũgie na unity. Harĩ mwanake ndĩrerirwo, na nĩ mwanake a young father. Mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa kũigua ta mũtũrĩre ũrĩ mũritũ, o ta ũrĩa andũ aingĩ maraigua wĩ mũritũ, na tũkoiga nĩ tũgũkirĩrĩria ona wĩ mũritũ, nĩ tondũ ona rũciũ nĩ Ngai wĩ naruo. Mwanake ũcio na nĩ mwanake wĩna twana tũnini, aroire mũkanda areita. Ndĩrakira ũguo ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu twana twake tũu atiga-rĩ, rĩu nĩ ahũthĩria ciana icio mũtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa mangĩigua kana makona dadi wao makaigua atĩ nĩ eita. Rĩu twaritũhĩrwo tũiga ciana citũ ciĩke atĩa? Rĩu hihi twaritũhĩrwo tũiga acio angĩ magĩte mawĩra meke atĩa? Na rĩngĩ we wĩna handũ ngĩrĩma wone gĩtũngũrũ, kwĩ angĩ megũkombora, kwĩ angĩ matarĩ na wĩra, na we wĩna shelter over your head, atĩ Ngai nĩ akũhete handũ ũngĩikara nĩgetha ũnyitĩrĩre ũcio ũngĩ. Nĩgetha ũnyitĩrĩre ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona rĩrĩa ũritũ woka ũkaga tarĩ kĩhuhũkanio kĩrahĩtũka, no rũciũ Ngai witũ akarũgarũra rũgatuĩka rwega. Tũtikorwo nĩ hinya, rekei tũcokerere harĩ Mwathani, rekei tũcokie unity itũ na Ngai, nĩgetha ngoro citũ itigatuĩke cia gũthuthĩka, nĩgetha ngoro citũ itigatuĩke cia kwenda kwĩikaria, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ mahinda marĩa twĩciria twĩikarie, hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngoma onaga kamweke. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngoma ahehaga na mĩhehu yake na agathũkia maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre wa mũndũ. Igerio rĩu ũkũhĩtũkagĩra o ndagĩka ĩyo ũkaga gweterera kĩrathimo kĩa rũciũ. Andũ acio merirwo nĩ mekũrathimwo o kũrathimwo, no metĩkĩre Ngai atuĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ a Ngai ũcio, nĩgetha matuĩke a kũrathimwo nĩwe na mehererie maũndũ marĩa mamatangaga na mamathĩnagia, na igũrũ rĩa maũndũ mothe metheme mehia, nĩ tondũ ngwatanĩro ciothe nĩ ithũkagio nĩ mehia. Ngwatanĩro ciothe, tondũ mehia maingĩra nake Saitani nĩona kamweke. Saitani aroaga kamweke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Saitani aroaga kamweke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩĩtanagia na Ngai ũcio. Ngũtũra ndĩ Ngai wao, tũrema rĩakwa. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ watũhe promise ya atĩ nĩ ũgũtwerũhĩria
kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na ũtũhe unity nĩgetha kũrĩa kwagĩte unity, ithe witũ wa igũrũ command unity na tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe. Tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, harĩa hangĩ tũtigarĩtie nĩgetha ũtwarane na ithuĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoere mĩhothi. Ithe witũ mwene wothe, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Ici nĩ imwe ciacio Mwathani, iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku. Twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ, igĩcoka gũthiĩ wĩra-inĩ waku, ikorwo irathimĩtwo nĩwe. Twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ, ũririkane kũrĩa indo ici ciumĩte Mwathani. Baba witũ kũu biacara-inĩ citũ ciririkane. Baba witũ kũu mĩgũnda-inĩ, kũu mawĩra-inĩ Ngai, ona arĩa angĩ Ithe witũ wa igũrũ macaragia mawĩra o mũthenya o mũthenya. Baba witũ makĩhacwo, ona o nĩ moko-inĩ maku tũramaneana Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi waku Ngai. Arĩa maracaria Mwathani ũmahe. Baba witũ kũrĩa tũrahũra twakũhoya ũtũhingũrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio na kĩ erirĩria gũgũtũkia anane nawe. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe maũndũ maitũ mothe tũrekererie Ngai, tondũ we nĩ ahotaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota, na twaririkania atĩ harĩa hena ngwatanĩro Ngai nĩ akomandaga kĩrathimo. Koguo twĩrirĩrie kũgĩa ngwatanĩro na Ngai, twĩrirĩrie kũgĩa ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa bũrũri, ngwatanĩro cia maũndũ marĩa mega, nĩgetha nake Ngai arekererie kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mahĩndĩ mau marakũinainia Ngai nĩ aramarĩria, na nĩ kũragĩa na ũndũ mwerũ, tondũ kwĩ Ngai wĩkaga. Rekei tũhoe. Jehova Ngai, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, ona tũgagũtĩĩa mũno, tondũ we ũtũũraga wĩ mwagĩrĩru na ũtũũraga wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ wona twakindĩria thĩinĩ waku we nĩ ũgũikara wĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũikare tũrĩ ciana ciaku. Na nĩgetha rĩrĩa kwaritũha mũno na taigua ta tũkinyĩte mũico,
tugoka kuri we nigetha we ugatwaura na ugatuhe kiene gia gutura ringi. Tuiguire tha Mwathani, na makiria mahinda maya kwina uritu munene muno muno. Riria andu amwe maraigua ta makinyite muico toguo tukuririkanio uhoro wa mundu kwiruta muoyo wake tondu ni agite kirigiriro. Jehova ni twaguthaitha nigetha ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ. Twakwĩhokera rũciũ rwitũ Mwathani, twĩna wĩtĩkio atĩ ithe witũ wa matu-inĩ ona tũngĩgera kũu kwĩna ũriku mũnene mũno, we ũgũtũũra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngĩtũiguĩre tha Mwathani, na ũtwerũhĩrie hinya, ona ũtũhotithie gũkũrekereria mĩrigo itũ nigetha nawe ũtũkuĩre. Mwathani, twakũhoya nigetha ũtũtũrĩrie ngwatanĩro, nigetha ithe witũ wa matu-inĩ twagĩa na ngwatanĩro njega, nawe ũkarekagĩrĩria kĩrathimo gĩaku gĩgaikaranagia hamwe na ithuĩ. Tũririkane Mwathani, tũiguĩre tha Mwathani, twaũre tondũ tũtingĩhota gũgũtungata tũrĩ ngombo. Twakũhoya nigetha ũtũteithie kuma ũkombo-inĩ wa mehia, nigetha nawe ũtwarane na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ kuma Januari, na ũrarehane na ithuĩ mĩeri 9 ĩyo yarĩkia gũthira, na ũmũthĩ nĩ twaingĩra mweri wa 10. Nĩ tha ciaku Ngai, twambĩrĩirie nawe, tũtwaranĩte nawe, ona rĩu tũrenda gũtwarana nawe nginya Mwathani tũkarĩkĩrĩria mwaka ũyũ tũkiuganiga nĩ tũkuonete. Na tondũ Mwathani ũratwĩra atĩ o mũthenya nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩaguo, twegwatĩra mweri ũyũ Mwathani twawĩta mũrathime. Twiga nĩ mweri wa gũcokereria, nĩ mweri wa kũrĩhwo, nĩ mweri wa gũciara maũndũ mangĩ manene, tondũ Ngai we wĩ hamwe na ithuĩ. Gĩtwĩke wega Mwathani ũtũrathime, ũreke Ngai ũtuĩke mweri tũgũtheka, mweri tũgũkena, mweri tũgũkwambararia, mweri tũkuga nĩ tũkuonete. Ĩtĩkĩra tha ciaku Mwathani cikare igũrũ ritũ, na ũtũhe hinya ona ũhoti wa gũtũũra nawe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũriũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũrania na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka, twĩ mĩciĩ-inĩ ona twĩ mawĩra-inĩ, twĩ kanitha-inĩ ona twĩ bũrũri-inĩ, kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Kũu nokuo ũteithio witũ umaga, twetia kĩrathimo kĩa mweri ũyũ tũkĩgwatĩre tondũ nĩ gitũ. Thank you very much. Tũgĩe na mahinda mega ma wiki ĩno. Thank you. Thank you mchungaji, nĩgũtũthikĩria wega ona gũtũrathimithia gĩa mũrathime. Thank you Ngai, nĩ wega no tugi waku. Thank you Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Mwathani agocwo, nĩ twakinya mũthia wa service itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhotithia kũruta wĩra ũcio akũhete, na nĩ ngeneire Kristo nĩ kũnginya ihinda rĩrĩ ndĩmwendete ona ndĩmwĩhokete. Ũhoro ũrĩa wa bata mũno njũĩ nĩ atĩ nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho situation-inĩ ciothe, o ũrĩa kũikaire ũkeraga Ngai thengiũ, na rĩrĩa waigua ta ũrakinywo nĩ mũico nĩ maũndũ ũkera Ngai thengiũ, tondũ Ngai nĩ mũgarũrania wa maũndũ, na Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ ahingagia. Niĩ mwene ndanamuona kwĩna moritũ na kwĩna njĩra ĩkoneka nĩ nduma, no Ngai agĩoka akamĩhingũra na ĩgatuĩka ũtheri. Koguo ndikuona gĩtũmi gĩa kũhotwo, wega nĩ kwĩraga Ngai thengiũ. Menyaga atĩ niĩ personally ona ũguo hana atĩ njuga harĩ o mũndũ wĩ thutha wakwa uga na arĩ korwo nĩ Bwana mũturi nĩ niĩ thiaga take, tondũ mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa. Rĩrĩa waritũhĩrwo mũno wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio wĩ thutha waku, okorwo na ciringi 10 ũkamenya he mũndũ ona ciringi 2 ti 5, he mũndũ ona kĩ ciringi 2. Rĩrĩa gwaku kwĩna moritũ mũno ũkamenya kwĩ mũndũ ararigwo ona nĩ mũingate ndarĩ gwake,
nĩ mũrege nĩ andũ ake. Ũguo ũkamenya we na wĩ mwega tondũ haha wĩgwĩka atĩa, we wĩikara kanyũmba kanini ũkamenya Ngai eho na nĩ arĩka atĩa, nĩ arĩkũrehe. Roraga thutha waku, tigakuona mũkanda ũcio wa gwĩcuria, onaga Ngai wĩ mbere yaku, na Ngai ũrĩ gwĩkaga wega, na Ngai ũngĩ gũtoranĩria. Ona andũ mangĩaga gũkũhe hope, tondũ rĩmwe nĩ gũkinya ũkaga hope, harĩa wetereire mũno mũno mũno, harĩa wĩhokete mũno atĩ nĩ ũkuona hope, wĩgeka atĩa? Taiga mwĩhoko waku he Ngai. Reke tũkorwo tũkĩhoya Ngai, reke tũkorwo tũkĩenda gũtwarana na Ngai. Mwathani amũrathime na mwĩtĩkĩre kũiga mwĩhoko harĩ Mwathani, na nĩ ũrĩonaga ũtugi wake. Thengiũ nĩ gũkirĩrĩria, ona angĩkorwo nĩ twamũikaria hanini, nĩ tũkwendaga gũkĩgoca Ngai, noguo Ngai aratũteithirie, tũrahota gũcindana, thiĩ na mbere mũgĩtũhoyagĩra na mũgĩtũsupportaga, na Ngai nĩ gũgũtũkinyia gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma iria njerũ 273, iria ngũrũ 216. Ngai witũ amũrathime, mũgĩe na wiki njega. 273, 216.